Ona gũtuĩka ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua, arĩmi matikoragwo na ũmenyo mũiganu wa kwĩgitĩra kumanagia na ng'aragu ya mahiũ. Shida ambaye tuko naye Nyandarua ni mbili. Shida ya kwanza katika ukulima wa ng'ombe ni namna ya kupata chakula ama foda. Ile ni chakula ambaye iko na maana. Arĩmi aitũ mena thĩna wa irio cia ng'ombe muno. Na nĩ arĩmi aitũ nĩ makoretwo makĩgerera thĩna-inĩ mũnene wa irio cia ng'ombe. Twaria na directors wenzangu, tukaonea ni vizuri tupate mafunzo ya juu sana juu ya vile wakulima wetu wanavyoweza kupata chakula kizuri na wapande chakula cha kila wakati. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi marathingatwo kũhĩmbĩria ũthundũri na ũhũthĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu iria iramateithia gũthĩa na kũiga irio cia mahiũ. Ataaramu a ũrĩmi hamwe na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nyandarua ugĩte ũhũthĩri wa macini ta ya Silage Master ũrĩ na raithi amu nĩ ĩrateithia arĩmi gũthĩa na gwĩkĩra irio cia mahiũ makũnia ũndũ cingĩikara makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2. Rĩrĩa tũrarehe gũkũ nĩ tekinoronjĩ ĩno ya gũ preserve irio cia ng'ombe. Kuma go convert fodder nigethe twike silage na kĩrĩa gĩbataire na gĩa gũthondeka silage ni atĩ irio ici nĩ cikũhota gũikara ihinda rĩa up to 2 years. Mĩaka 2 nĩ ũkũhota kũiga irio icio na citigũthũka. Rĩngĩ nĩ gucagia rĩera ĩkabutha. Nona rĩu hau hena rosi na nĩ ũkũrutĩte mbeca. Koguo ndona nĩ mũtambo mwega ũngĩteithia mũrĩmi na njĩra ya gũthĩa na macini ĩno. Nĩ ngũkena mũno ndona macini ĩno tondũ macini ĩno nĩ ndona nĩ ratũhũthĩria mawĩra ma kũiga silage. Tondũ iyo nĩ ndĩraigire silage na nĩ cost a lot of money tondũ Shafkata ũramĩgũrĩra maguta na andũ ũgacoka kandĩka andũ a gũtinangia mahuti. Rĩu ĩga cost a lot of money. Arĩmi mamenyerete gũthondeka silage na kũmiumbĩka tĩri-inĩ ona gũtuĩka ũthundũri mwerũ waya gũcenjia mwĩkĩre wao wa maũndũ. Turauga technology ĩno ya vacuum sile nĩyo the way to go for farmers. Wĩna technology ĩno ndũgũbataria gũcikinyagĩrĩria tondũ rĩu ĩno nĩ automated. Nĩ kũhota kũruta rĩera ĩkahihinya irio icio na ĩkaruta rĩera na ũgathondeka environment ĩno tũraita anaerobic environment ĩrĩa ĩhotagia fermentation ũrĩa irio icio ciagĩraga nĩgetha cigatuĩka silage within 14 days. Ĩrĩa wĩra mũingĩ tondũ ũkenja marima ũgekĩra maratathi ũguo. Tukone ĩno nĩ hũthũ gũkĩra ĩrĩa ya gũtinda ũgĩcimbĩra marima macio. Wĩno rĩ nĩ ndona nĩ more economic na nĩ faster. Ndĩngĩhũthĩra maũndũ mathaa maingĩ na akorwo nĩ storage ũrahũthĩra space kidogo tu tondũ rĩu nuona nĩ ũkũhota kũmaiganĩrĩra gwaka store kanini ka mabati ũhote kũmaiga. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte ĩkũhũthĩra thothaitĩ cia arĩmi nĩguo kũmahũra njeki kwĩgwatĩra macini ta ici amu irĩ na ũtiganu mũnene kũrũga kumbĩka silage tĩri-inĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma Ol Kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.